Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Ngai mũhingũri mĩrango, nĩ tũretĩkia atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango, na nĩkĩo tũraiga nĩ wega ũtwĩre mĩrango ĩrĩa ũngĩenda Ngai akũhingũrĩre nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke a kuoya hamwe nawe. Na ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ arĩa matũmĩte prayer request. You can be so sure nĩ tũkũgĩa na mahinda ma kũhoya na nĩ tũkũ-organize next week. Onokorwo nĩ kiumia kĩmwe twethe mũthenya ũmwe tũhoye na twĩtĩkie hamwe, tũgũkorwo tũkĩhoya kuma next week. You just miss a meal, it could be lunch, na nĩgetha tũhoye na twĩtĩkie Ngai atĩ mwaka ũyũ nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango na nĩ tũkuona ũhotani wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Maũndũ maitũ marĩa mangĩoneka ta maremereire kana hihi ta maragonderera nĩ ihoya ritũ atĩ nĩ tũkuona Ngai agĩtũhingũrĩra mĩrango, and we don't have to struggle tondũ nĩ tũrĩ na mũteithia. Na tũrĩa tũronire mũthenya wa ira, tũtirĩ ciana cia ngũriai, nĩ tũrĩ Ngai ũtũroraga na nĩ tũrĩ Ngai ũtũhingũragĩrĩra mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũrĩa guoko kwa Ngai gũtongoragia mĩtũrĩre ya ciana ciake. Nĩ nyendaga kuga atĩ Ngai ndatũmbire tũkorwo twĩ independent kana tũthiĩ mũtũrĩre ũyũ tũrĩ aika. Ngai atũmbire nĩgetha tũkorwo tũkĩriraĩ nake na tũmenye atĩ nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ. Nĩ Ngai ũtũtongoragia na agatũhe ũhotani igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũmwĩhokagĩra ma mũtũrĩre. Nĩ harĩ maandĩko nyendete mũno thĩinĩ rĩa Jeremia 10 mũraini wa 23. No nyende ũthome maandĩko macio in your free time. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ Jeremia ũraiga atĩrĩrĩ: we Jehova, nĩ njũĩ atĩ muoyo wa mũndũ ti wake we mwene, mũndũ we mwene tiwe ũrũngagĩrĩria makinya make, kana tiwe wĩtongoragia. Maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ti tondũ wa effort citũ. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ metĩkagia atĩ they are self made. Nĩ product cia effort ciao, nĩ kĩo kĩao. Wona wagĩa na kanyamũ kaiga nĩ kĩo gĩakwa. Reke ngwĩre na ngũririkanie my brother, my sister, nĩ kũrĩ andũ mathomete gũgũkĩra, nĩ kũrĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ na mena skills nyingĩ gũgũkĩra, ona nĩ kũrĩ andũ me hinya na thaka, amwe athaka gũgũkĩra, no matirĩ na opportunity iria Ngai atũmĩte ũgĩa nacio. Nĩ Ngai ũtũheaga opportunity thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ Ngai ũtũmaga tũkorwo twĩ bũrũri wĩna thayũ rĩrĩa kwĩrĩ andũ mena mabũrũri mena mbara. Ngai agatũteithia thĩinĩ wa bũrũri witũ, maũndũ magakorwo nĩ marathiĩ wega rĩrĩa maũndũ me maritũ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ wega ũmenyage atĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ product ya wĩhokeku wa Ngai. Nĩ Ngai ũkũrĩithĩtie na agagũtongoria na agagũkinyia hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Akoragwo ndereba ũrĩa tũtonaga, ũrĩa ũtongoragia mĩtũrĩre itũ, na nĩwe ũthiaga agĩtũhingũragĩra mĩrango, nĩwe ũthiaga agĩtũheaga opportunities kana mĩeke ya gwĩka maũndũ marĩa tũhotaga gwĩka. Na nĩguo Ngai aririkanie ciana cia akĩmera atĩrĩrĩ, ririkanai niĩ ndĩmũheaga hinya wa gũtonga, wa kũgĩa na indo iria ũrĩ nacio. Na nĩ wega ũkĩbanga maũndũ ma mwaka ũyũ, ndũkamabange just rotating around you. Ndũkamabange just rotating around your skills. Ĩka kaũndũ gekuonania atĩ nĩ ũrabanga mwaka waku wĩna wĩtĩkio kũrĩ Ngai ũrĩa ũtongoragia maũndũ ma mĩtũrĩre itũ. Don't do things, ndũgeke tu maũndũ marĩa me within your ability. Ĩka ũndũ no trust Ngai atĩ nĩ ndĩrakwĩhoka haha Mwathani, nĩ ũkũnyonekanĩra na nĩ ũkũndeithia. Ĩno wamenya ũrutani wa mbere ũrĩa Jesũ arutire arutwo wake rĩrĩa metire na arĩa mathire kũrĩ we makĩmwĩra ndũgĩtuonie kũhoya, amonirie atĩ beyond kana makĩria maũndũ marĩa monaga nĩ kũrĩ ithe wao ũrĩ igũrũ matonaga. Amerire mwatua kũhoya hoyagai ũũ: ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Amerire beyond baba wanyu arĩa hihi mamũprovidaga na indo, arĩa mamũtekagĩra kĩa, beyond your employer, beyond thirikari, beyond maũndũ marĩa we wonaga. Nĩ wega tũririkane atĩ nĩ kũrĩ na secret driver, an invisible driver. Nĩ kũrĩ na Ngai tũtonaga ũtongoragia mĩtũrĩre itũ. Na nĩ wega maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka mwaka ũyũ tũtuĩke a kũmũmonyithia, tũtuĩke a kũmũnengere, na nĩgetha atũtongorie na tuone ũhotani wake thĩinĩ wa mĩrango ĩrĩa tũrehoka atĩ Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mwaka wa 2022. Nĩho tũraga mũtũrĩre waku as if mũtũrĩre wothe it's dependent on you.
ni effort yakwa, ni hinya wakwa, ni gicoka giakwa, ni uthaka wakwa, ni kio giakwa. It has nothing to do with you. Maundu mothe mahapenaga ni undu wa mweke uria uhetwo ni Ngai. Na neo nyende uririkanage when you are tempted, riria watuika tempted gwiciria niwe, ririkana ni kuri andu angi ega gugukira no matire na those opportunities, matihotete gukorwo mariho. Ni kuri andu mwathomaga mari oge gugukira, but today they are not there. Life dia mahire opportunity iria uri nacio muthenya wa umuthi, na nikio wagire no gukorwo gitikia ati Ngai ucio tonaga, the invisible driver uria utongoragia muturira waku ni egukuhingurira mirango. Maundu maria ungienda gwikire no agwikire, maundu maria ungienda atuike wa gukuhotanira ni egukuhotanira. Niha ungienda Ngai, the invisible driver uria utongoragia miturira itu, akuhingurire mirango mwaka wa 2022. Ni maundu mariku ungimwihokera beyond yourself, beyond kio giaku na kugeria gwaku ri? Ni maundu mariku ungira Mwathani, reke nyone uhotani waku thiini wa undu uyu, reke nyone uhotani waku thiini wa family ino, reke nyone uhotani waku thiini wa project ino. Niha ungira Ngai beyond me. Na nidirikanaga lesson imwe Ngai andutire when I got my first job. Ajire Charles no agia riu no agia na wira na no ambiriria kugia na mbeca. And I will still never forget gukigo kiria Ngai anjirire, ndukana budget muturire yaku based on how much you have. Budget on faith. Watu wagwika maundu trust na ni ukuona uria ingika, tondu Ngai ni ahota gwika exceedingly abundantly above maundu maria tungiciria kana maria tungimenyera. My brother, my sister, nitiramenya budget kuringana na ninguhingura kamrango gakwa, mucara wakwa no uhingure haha, mucara wakwa no ndware kuna. Ngai ni arakwira wambatambatirie witikio waku. Riu umenye you have a father. We nduri mwana wa nguria, nduri mutumia wa ndigwa. You are not alone. Ni kuri na Ngai uguteithagia. Riu ambiririe kuga na undu wa uteithio wa Ngai, I can do more than this. Witikie Ngai ni gukuhingurira mirango ya uhotani, na wone agigwika wega tugithie mwaka uyu wa 2022. Nituhoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi, na waturirikania ate beyond maundu maria tuonaga ni turi na ithe witu uri iguru. Maita maingi twanariganirwo na tukona ta miturire itu iruvaga around ourselves. Na nikingihoera my brother na my sister makibanga maundu ma mwaka wa 2022, maundu maria mangenda ku achieve kana maria mangenda kuhingia. Mwathani mateithie, matikarirai on their own effort, matikarirai na ugi wao, matikarirai na uhoti wao, no mamenye ati ni mari na muteithia, ni mari baba witu uri iguru. Ningikuhoya magikwihokera maundu maria mangenda gwika mwaka uyu, mirango ira mangenda umahingurire Mwathani, no hotani uria mangenda tuike wa kumahe, utuike wa kumeka wega. Mahingurire mirango ya hotani no tuike wa meka wega, tondu ni metanito na ritwa riaku na mone guoko gwaku gukimarwirira. Tondu ithuĩ tutire ciana cia nguria, niguo Jesu waigire ndikumutiga ta ciana cia nguria i, ni ndiriokaga kumurora. Niturakena Mwathani tondu ni uturoraga, we niwe ithe witu uria uri iguru. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho gitu hotani muthenya wi wothe thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Nindacokia ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe nani. My brother Karathi Halon, wikirathimo, Ngai akurathime na athie na mbere gugwika wega, akuhingurire mirango hotani, umwone na njira nene mwaka uyu wa 2022. Ona Josephat Kimani, wikirathimo na ndakena ni message yaku. Ngai amurathime na mwike wega, muone hotani wake, na nitugu set sometime next week between Monday and Friday. Agikorwo he mirango ngera tuhoe Ngai ni undu waku, tafadhali menyithia na no go encourage ugerie go set time on your own. You can miss one meal, uhoe Ngai igurire mirango ira ukenda kuhingurire, na twitikie hamwe tuone twitikie ati Ngai ni egutuhotanira, ni tukuona tha ciake no tugi wake igitutongoria mwaka uyu wi wothe. Ni gwetete na ni kuhoyagira wikirathimo, gia na muthenya urathimitwo ni Ngai na uiyuritwo ni wega wake. Asante sana, thank you muno.